Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu aingĩ nĩ magĩkoretwo magĩkĩ request ĩĩ Stacy agĩkorwo akĩmonia hair style. Nĩ thutha wake gũtangathwo kwĩrwo atĩ nĩ arakĩohire njuĩrĩ. Angĩ magakĩ wish kũmuona mũno, nake arakĩigua mahoya na aragĩũka arakĩonania akĩohetwo wega mũno, kũrĩa andũ maragĩkenire wega mũno mũno. Rĩu hena video full ingĩenda ũmĩthikĩrĩrie na ũgĩtuĩke wa kũruta mawoni maku o hamwe na gũ share. Auntie Madonna, Uncle Smart. Good morning. Good morning. How are ya? We thank the Lord. Me too. We want to launch you. Yeah, you know. Yes. Nĩ ndĩmũiguĩte. Sawa, cousin Mado. Cousin brand ambassador. Jesus. Nĩ ndĩmũiguĩte. Yes. Mateta. Talk to the media. Nĩ njiguĩte mateta manyu Yeah. na makaya na ũhoro kangi Ũgagũkinyĩra. Kinya nĩ ũrahinga maitho. Ĩ, na ũhoro kanginyĩra Ĩ. na rĩu nĩ ũndũ wa tha. Ũgatũiguĩra tha ithuĩ. Gaka ndakwĩra nĩ karĩtũ rĩa gaka. Gacui. Na rĩu nĩ ũndũ wa tha. Ũgatũiguĩra tha. Ĩ. Na mĩaka ĩrĩa twĩ nayo. Ĩ. Ĩ. Nĩ ngũmũhe ka sneak peek Yes. before tũbange launch na Bishop JJ. Watũiguĩra tha. Ĩ, ndamũiguĩra tha. Tondũ nĩ ũrona Ũguo. tũtikũhota gũikara na thayũ na tũtigũ survive. Mũtingĩhota ta makaa. Ĩ, nĩ twamaka. Ngai. Ehe. Watũiguĩra tha. Ndamũiguĩra tha. Ĩ. Ndona hatirĩ bata. Nĩguo mami. Atĩ ndinde atĩ ndĩmũigĩte Ĩ, aca. ĩ. Na nĩ mũrakaya. Na ngoro na nĩ tũkũrire. Tũtirĩ na speed governor cia emotions. Na kĩgĩna wĩ nakĩo. He. Nona mwana. Ta twĩre na nĩ ithuĩ. Kazini ciake itangĩkĩaria gĩcagi. Ndũnjũrie na ndĩrarĩ ho. Ehe, rĩu wona Ndona rĩu ndĩmũ consider. Yes. Ndĩmũhe ka sneak peek. Tũkuone. Mũnyone. O Na hani. thikĩrĩria tu ndagĩka ĩmwe tu. Ndagĩka ĩmwe tu. Arabu rĩu twĩna Bishop JJ. Nĩ tũkũmwĩra mũthenya official. Koguo koguo ko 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 okay okay no nĩ ngĩkũreheire itumbĩ. Thank you mũno ma. It is an omelette. Thank you Ona so nĩ nyonire much. ngũkuetha. Ĩ ma. To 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 ko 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 nyeni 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 haya kena.